Rĩrĩa mũtumia wothe akuoha nda, akoragwo na matanya maingĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgaciara mwana mwega na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Amwe magĩciarwo marĩ agima, amwe marĩ na wathe, na arĩa angĩ makonja rĩrĩa marĩ agima. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na gũtirĩ mũndũ wendete mũrimũ ũkĩmũkora. No ona kũhana ũguo, harĩ maũndũ mangĩ matangĩgirĩrĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete itũra rĩa Muniu, Maĩ Mahiũ, Naivasha, kauntĩ ya Naikuru, kũrĩa tũcemanĩtie na Sylvester Gĩtaũ hamwe na Oliver Gatheru, Arĩa nĩ anake a nyina ũmwe no ĩndĩ marĩ na wathe wa gũthiĩ. Marandarĩria to o aika marĩ na wathe ũyũ, ĩndĩ harĩ na mwanake ũngĩ ũrĩa mũkũrũ kũmakĩra, ũrĩa o nake atahotaga gũthiĩ na athiaga arĩ na wheelchair. Othe atatũ kuma mũciĩ ũyũ ũmwe magĩtigwo makĩhũthĩra wheelchair. Mũndũ ũgwĩtwo Sylvester nĩ mwatũtarĩria atĩ hena your brother ũrĩa ũrĩa nĩwe mũkũrũ. Ũcio Hena ũngĩ brother disabled. yanyu ya na onake ahana o ta Ũcio inyuĩ. nĩ wa gatatũ. Ũcio wa gatatũ. No nyende tũtarĩrie nake hihi rũgano rwake rake rwahanaga atĩa nĩgetha onake akinye hau arĩ. Nake rũgano rwake no ta rũrũ, tene nĩ ahotaga kũruta wĩra, ona kũrĩma arĩ mũrĩmi mũno o gũkũ. Ona maĩ ona ena hurubaro nĩ angĩathire atahe rũĩ. No rĩu athire hinya ũgĩthiĩ ũkĩaga, no anjirie akĩruta kothi ya gũtuma nguo 1986, akĩmĩruta akĩmĩruta, onake taũni no etwaraga kwĩgĩrĩra material kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba. Na kũrĩa guothe ona Eastleigh nĩ athiaga, twarĩ onake, onake akorwo o Kangemi bado. Nĩ athiaga nginya kwĩgĩrĩra material, aruta wĩra ũcio, akĩruta wĩra ũcio nginya kĩrĩa 96 rĩ, harĩa arutagĩra wĩra agĩtharĩrio. Atharĩrio nĩ arutĩire wĩra nyũmba na gũ struggle kũnene, na ena bamĩrĩ, okorwo mũtumia wake arĩ mũciaire, nĩ arutire wĩra ũcio na gũ struggle mũno. A struggle rĩ, Nĩguo etirwo akĩrwo nĩ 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 sister ya ya mũtumia wa brother yakwa, agĩthiĩ akĩmwandĩka wĩra Athi River wa gũtuma nguo. Rĩu agĩthiĩ akĩanjia kũruta hau. Kuma hingo ĩyo rĩ, agĩtuma agĩtuma agĩtuma, kĩndũ onake ngwĩciria kĩndũ two six rĩ, nĩguo anjirie kũremwo nĩ gũkinyangaga macini. Rĩu kuma hau akĩanjia rĩu gũikarĩra wheelchair akiuga ndarĩ na hinya. Ona ũrĩa atembea agathiĩ akagwa ũru mũno. Ona aigua agwĩte akagũthwo mũtwe mũno. Maranjĩra o maciarĩtwo marĩ agima na nĩ mathiaga na magũrũ mao, kuona nĩ mahotete gũkorwo magĩthoma na ona makaumagara ta ciana iria ingĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao na makaiga mawĩra mao kũrĩa o mũndũ akoragwo akĩyethera ũboco wake wa o mũthenya. Tondũ ndarutaga wĩra wa kwenjana, Ndenjaga o wega na ngenja yani ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ hakinya handũ ngĩigua nginya macini nĩ yanjia kũritũha nginya yani ngĩenja ngaigua kĩndũ kĩu nĩ kĩritũ, rĩmwe ndakorwo ndĩmĩnyitĩte ngamĩrekia kuma ĩkagwa ĩkagwa. Kuma hau ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo, ndarũgama ngaigua nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, hagĩkinya handũ baba akĩona kũringana na ũrĩa hana rĩ, nĩ njanjie nguhĩrĩrie na mũciĩ, ngĩũka Maĩ Mahiũ taũni. Ngĩiga wĩra hau wa kwenjana, twenjaga na mwanake wa sister yakwa. Ndenjana o hanini no nĩwe wenjaga wenjaga mahinda marĩa maingĩ. Hihi nĩ kĩĩ gĩacũngĩrĩirie anake aya atatũ a nyina ũmwe kũnyitwo nĩ wathe na kwambia kũhũthĩra wheelchair? Hihi mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ marutaga wĩra. Nyitanĩra na niĩ Nyarari ya Mũrang'a thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mwanya, ngĩaranĩria na anake aya tũmenye hihi nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ na mĩtũrĩre yao ĩgĩtuĩka ya gũcenjia koimana. Sana na ngũnyite ũgeni mũno mũrori wa Gĩkũyũ Flavor Media ũndũ ũmwe na E-Vibes TV. Ngehoka ũkĩrĩ thayũ ona ithuĩ tũkĩrĩ thayũ. Na we mwĩroreri ngwĩraga atĩ we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũkĩthiĩ ng'ongo na ng'ongo tũgatigĩrĩra nĩ twakũrehera ng'ano citiganĩte ona hamwe na ng'ano cia mwanya. Mũthenya wa ũmũthĩ tuohete thabarĩ tũgoka nginya kũndũ kũĩkaine ta Maĩ Mahiũ kũrĩa tũkĩrĩ na rũgano rwa mwanya mũno makĩria. Ũgĩtũrora ũguo nĩ ndĩrehoka nĩ ũrakorwo ũkĩona tũkĩrĩ na anake erĩ makĩrĩ haha na nĩo matũmĩte tũkorwo tũgĩkinyia gĩcigo gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nao matũhengere rũgano rwao rwa mwanya mũno. Nĩ rũgano rwa kĩeha no ngwĩhoka igũrũ wa maũndũ mothe maũndũ mothe nĩ magũkorwo magĩkĩagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na ndirĩ wiki ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũruna ũngĩ ngwenda ambe amũnyite ũgeni na amũgeithie. Karibu sana mwĩroreri wakwa wa E-Vibes TV hamwe na Gĩkũyũ Flavor. Nĩ tũcerire mwena wa constituency ya Maĩ Mahiũ, itũra-inĩ tũkũrĩta Mũniũ, na tũkire nĩ ũndũ wa niĩ no ndĩmetire athuri hakwa tondũ nginya mĩaka makĩrĩ nayo, kũmeta anake no ta ũngĩkĩmeta athuri. Tũkire nĩ ũndũ wao gũkũ twaranĩrie nao tũmenye nĩkĩ na kĩ gĩathire na mbere na nginya haha makinyĩte rĩ mateithĩkĩte nginya ha. Karibu sana tũkorwo tũgĩtwarana nawe, ndũkaume hau ĩrĩ, nĩ tũkwendete. Ngetwo Msoo wa Njoroge, the daddy's girl. Na mwĩroreri rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa rũgano rwitũ ngwenda twambe tũmanyite ũgeni, mwena wakwa wa ũrĩo nĩguo tũkwambĩrĩria. Wambe ũtũtarĩrie marĩtwa maku no twĩre gũkũ tũrĩ gwĩtagwo atĩa. Ha marĩtwa etagwo Sylvester Gĩtaũ Mwaũra. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũniũ, ward nĩ ya Maĩ Mahiũ, constituency nĩ ya Naivasha, county nĩ Nakuru. Wow, asante sana. Naguo mwena ũyũ ũngĩ ũtũtarĩrie marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Oliver Gatheru Mwaũra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ, ward ya Maĩ Mahiũ, constituency ya Naivasha, county ya Nakuru. Ĩĩ ũguo. Wow, asante sana. Mwĩroreri, toguo ndakorwo ndagũtarĩria, ũguo ũrona athuri aya nĩ andũ makĩrĩ na ndikũwĩta wathe but they are not able to walk na nĩo tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nao na ngwenda, wanjĩra wĩtagwo Sylvester. Sylvester Gĩtaũ. Yeah, wambe ũtũtarĩrie, hihi mwaciari mwaciarirwo kana mwaciarirwo gũkũ, thabarĩ yanyu ya gũciarwo na kũrerwo mũrĩ anini yahanaga atĩa? Niĩ ndaciarĩirwo Ngong'u, tũgĩthamĩra Naivasha 79. Twathamĩra Naivasha 79, 1980 December nĩguo tuokire gũkũ Maĩ Mahiũ. 1980 December nĩguo twathamĩire gũkũ. Rĩu kuma na hau tũrereirwo gũkũ. We mwĩna mwanake ũyũ ũngĩ nũ mũkũrũ? Nĩ niĩ mũkũrũ. Wow, thabarĩ yanyu ya gũthoma mũrĩ anini yahanaga atĩa? Nĩ twathomire o kawaida. No twakinyire 8, standard 8, tutiahotire kuendelea na mbere. No nyende ũndarĩrie briefly hĩndĩ ĩyo mũrĩ anini mũgĩthoma rĩ, nĩ mwarĩ na thĩna wa mwĩrĩ tũtanakinya rĩu haha atĩ rĩu mũkoragwo mũgĩthiĩ na wheelchair, mwahanaga atĩa kĩ health wise? Tũtiarĩ na thĩna mũno wa mwĩrĩ, ndwonekaga wĩ thĩna mũnene. No nĩkĩo ngwĩciria ona thibitarĩ tũtatwarirwo tondũ mationaga tarĩ thĩna mũnene. Ona tũtieciragia no tũkinye haha ũguo. Atĩ mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ. Ona niĩ ndiĩtĩkagia ona thaa ici. No rĩu nĩ thiĩte ngĩĩtĩkagia no thiĩ o ũguo na moko. Na njĩke kaũndũ o kanini karĩa ingĩhota. No nyende ũtwĩre mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Tũciarĩtwo tũrĩ anana. Na harĩ acio anana rĩ? Anake atandatũ na airĩtu erĩ. Anake acio othe atandatũ rĩ, mekuo? Acio ũmwe nĩ ahurũkire. Wa kerĩ nĩ ahurũkire. Rĩu mũgĩtigwo anake atano. Atano. Acio atano rĩ, nĩ marĩ wathe ta ũyũ kana? Erĩ matirĩ wathe ta ũyũ. No rĩu atatũ hamwe na ithuĩ nĩ tũrĩ wathe ũcio. Ũcio ũngĩ tondũ ndarĩ haha arĩ kũ? Athi River. Onake aikaraga o ũrĩa mũikarĩte thaa ici? Aikaraga nyũmba ũcio o ũguo. Onake no ethire mũndũ wa kũmũruta nja. Ndangĩĩruta nja. Wow, ngwenda twambe tũcoke kwĩ wanjĩra wĩtagwo nĩ Mũniũ. Gwĩtagwo Mũniũ. Ũguo nĩkuo Mũniũ. Gũkũ nĩkuo Mũniũ. We nĩ? Niĩ nĩ Oliver Gatheru. Oliver Gatheru, ngwenda briefly ũtũtarĩrie thabarĩ yanyu ya ũrĩa hihi mwambĩrĩirie gũkorwo mũkĩigua mwĩna thĩna wa mwĩrĩ we haku, maybe kuma rĩrĩa waiguire wĩna thĩna wa mwĩrĩ kana wa magũrũ. Athire ũũ, ndĩ mũnini. Ũrĩa ndekaga ndiakinyangithagia ndira wega, yani ngĩthiĩ na ndiahotaga gũteng'era ta ciana iria ingĩ. Hagĩkinya handũ ngĩigua mwĩrĩ nĩ wanjia, yani ndaigua ndĩna, yani itarĩ na hinya wa ndĩ kĩrathi gĩa kanana ndategwo nĩ kanyamũ kanini ũkona nĩ ndagwa. Ciana iria ingĩ ikanjũria nĩkĩ kĩratũma ũgũithio nĩ kanyamũ kanini ũguo tondũ onacio itiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Tũgĩthiĩ ũguo ngĩthoma o wega, gũthiĩ no ndathiaga wega ona nĩ ingĩumire haha ona thiĩ o handũ hanene, no ndigũthiĩ ũrĩa mũndũ ona mũndũ tuge ũngĩenda gũteng'era ũngĩteng'era. Rĩu hagĩkinya handũ ngĩthiĩ ngĩrĩkia kĩrathi kĩu gĩa kanana, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjirie gũtegwo nĩ kĩndũ ngagwa. Kuma hau brother yakwa wa kana akorwo Mombatha, akĩnjĩra nake akĩnjĩra we warĩkia kĩrathi gĩa kanana nĩ ngũmenya tondũ aciari matirĩ na hinya ũcio mũnene rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa ũgũthoma. Na tũgĩthiĩ na na tũgĩthiĩ na kũu, twathiĩ na kũu akĩngũrĩra uniform kĩ, ngĩingĩra form one no ndiathire mũno, gũkĩgĩa haro. Kwagĩa haro tũgĩcoka na gũkũ. Rĩu kũrĩa Mombatha? Ĩĩ kũrĩa Mombatha. Rĩu gwacoka na ũũ tondũ aciari matirĩ na hinya rĩ, ndiahotire gũthiĩ na mbere na gĩthomo rĩu ngĩkinya o hau ndiakĩrire hau ũguo. No rĩu kumanagia na hau ngĩthiĩ o ũrĩa ndĩrathiĩ nenehete, ngathiĩ njagĩte hinya, ngathiĩ njagĩte hinya, no nĩ ndarutaga wĩra wa kwenjana. Nĩ ndenjaga o wega na ngenja yani ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ hakinya handũ ngĩigua nginya macini nĩ yanjia kũritũha nginya yani ngĩenja ngaigua kĩndũ kĩu nĩ kĩritũ, ona rĩmwe ndakorwo ndĩmĩnyitĩte ngamĩrekia kuma ĩkagwa ĩkagwa. Kuma hau ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo, ndarũgama ngaigua nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo. Hagĩkinya handũ baba akĩona kũringana na ũrĩa hana rĩ, nĩ njage nguhĩrĩrie na mũciĩ, ngĩũka Maĩ Mahiũ taũni. Ngĩiga wĩra hau wa kwenjana, twenjaga na mwanake wa sister yakwa. Ndenjana o hanini no nĩwe wenjaga mahinda marĩa maingĩ. Twaikara twaikaranga baba akĩona aca nĩ aume Maĩ Mahiũ taũni athiĩ hau ga shopping center kau ke hakuhĩ na mũciĩ. Ngĩũka rĩu harĩa hetagwo Ngavana. Ngĩhingũra wĩra hau, ngĩenderea kwenjana kwenjana kwenjana. Rĩu ngĩigua nĩ ndaremererwo biũ, ngĩkorwo rĩu no nyandĩkire anake mandutage wĩra. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩona anake matiraruta wĩra wega, mararuta wĩra na itherũ angĩ magatigania wĩra, customer moka makona hatirĩ matirahudumia ũrĩa hagĩrĩire. Nĩ hakinyire handũ ngĩona haha ona gũikara nĩ yani nĩ gũte ndĩratema tondũ nĩ ũrarĩha nyũmba ĩrĩa nĩ ĩrenda kũrĩhwo, nĩ ũrenda kila kĩndũ. Rĩu nĩguo baba mwenye anjĩrire atĩ ũka na gũkũ mũciĩ rĩ, mũciĩ rĩ, tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Rĩu gũkinya na hau ndathiĩ o kahora o kahora o kahora, ngĩkinya handũ rĩu ngĩremwo nginya ona gũkĩra ngaremwo nĩ gũthiĩ, yani ndokĩra ngaigua ndĩna hinya gũkĩra. Rĩngĩ ngarũgama ngagwa ngagwa ũndũ ũngĩ ũtarĩ mwega, ngĩona no yani ndahota gwakinya handũ nyũmĩre ũru. Rĩu ngĩtiga gũkĩra rĩu nĩguo ndanjia gũthiĩ na ngari ĩno. No nyende ngũcokie thutha hanini, wanjĩra hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini rĩ, nĩ wathiaga ũguo ũkaigua nĩ wathira hinya magũrũ, nĩ wategwo nĩ kanyamũ nĩ wagwa. Nĩ wokaga ũkera mũciari nĩ ũragwa ndũraigua wĩna hinya na nĩ mũgũcoka mũtwarwo thibitarĩ kũmenyeke thĩna nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ndoka na ngera mũciari ũguo, ta rĩu my sister ũrĩa mũkũrũ he hingo mũkũrũ kũngĩra he hingo ndatwara maĩ na maĩ kĩrĩa gũthiĩ gwĩthamba. Ngĩmwĩra njoera maĩ maya ĩ, ndaigua ngĩremwo nĩ kuoya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo Oliver, Oliver tiga gwĩtua, oya maĩ mau ũtware bafu ũgethambe. Ngĩmwĩra ndirahota, akiuga ndigũgũtwarĩra, no we ona ndaramenya ona ndarĩ na ũru. Nĩguo nanga ti itherũ yani my brother ndarahota kuoya kĩndũ. Rĩu nĩho ndathire ngĩanjia kũremwo nĩ kuoya indo ũguo ũguo, ngĩthiĩ rĩu ngĩkĩremwo nĩ gwĩka atĩ biũ. Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ũgũcoka ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkamenywo thĩna nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ndatwarirwo thibitarĩ wa Kĩnjabi, ndatwarwo thibitarĩ wa Kĩnjabi ndagĩtarĩ akĩndora, akĩndora ndora akiuga ndarona thĩna. Rĩu atwĩra ndarona thĩna rĩ, akiuga ahota atĩ no njĩkwo rĩngĩ operation thũkane makĩria. Rĩu twathiĩte na mami, mami aigua ũguo agĩtigĩra, tũgĩcoka na rĩu hau kuma na hau ndiathire thibitarĩ rĩngĩ. Na ihinda rĩrĩ ona ũraga hinya mũndũ ũgwĩtwo Olive rĩ, nĩ ũraigua ruo mwĩrĩ kana nĩ ũraigua ũgĩturwo nĩ kũndũ mwĩrĩ-inĩ? Aca hatirĩ handũ ndaigua hakĩndura. No hinya ũrora. No hinya tu ũrora. Ĩĩ ũgakora yani kĩrĩa icoka nĩ cira yani irathiĩ inyihĩrĩire inyihĩrĩire inyihĩrĩire, ũgakora Icoka cia wĩu nĩ ciathira biũ hatirĩ. Cia mwĩrĩ, Ĩ, moko, cia magũrũ. Moko magũrũ ũguo. Ĩ, na ngwĩciria ona mwĩrĩ wothe, tondũ ona gũkĩra nĩ gia mũno na ngomete, ũrĩa mũndũ okĩra agaikara thĩ, nĩ ngiĩkaga mũno ingĩgokĩra. Ĩ. Wow. Mũndũ ũgĩtwo Mso. Ndathikĩrĩria rũgano rwaku na ndacoka ndathikĩrĩria ũrĩa your brother agũkoretwo aria, we ndũngĩhota kuma hau ũrĩ, tiguo? No Sylvester no ahote kuma. Koguo nĩ gũtuĩka atĩ mwĩna kamũrimũ no ti kĩndũ ta kĩmwe. No tuge ũndũ ta ũcio, ona ũtuĩka ũrĩa mũndũ ũrĩa hinya ũthiaga ũthiĩte onake, ũrĩa njigua, yani ũrĩa thiaga ũthiĩte hinya onake noguo. Ĩĩ, no we agakorwo anga mwĩrĩ wake wĩna hinya hanini. Ĩĩ. Sylvester, no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nĩgetha ũkinye handũ atĩ ũigue no ume ũthiĩ rĩ, wakinyĩte nĩgetha ũkinye situation ta ĩyo rĩ, nĩkĩ wakoretwo weka? Ya kuma Haha ũrĩ no ume ũthiĩ, as in, nĩ ũremenya nĩ ũrehota atĩ no wĩke kaũndũ ta ũguo wauga, we no ume ũthiĩ harĩa ũguo mũgũnda ũthondeke tũindo twaku? Ĩgo ndaremerwo tu 2022 mweri wa ĩnana rĩ, ndageria gũkĩra, ngageria gũkĩra, ngĩigua nĩ ndaremwo biũ, no nĩ ndathire na kamũtĩ mbere ĩyo. 2022 mweri wa ĩnana, hingo kwarĩ na heho nene rĩ, hau nĩho ndaremirwo nĩ gũthiĩ. Rĩu ngĩciria, ngĩona nĩ nyendete kuma nja, ona nĩ ndoraga tũgũkũ ũguo, ngĩona ndingĩtĩkĩra ngũkũ cikarage ũguo, no mũhaka ndĩcirore, ngageria gũ struggle ndĩcirore. Rĩu nyenderete ũguo na ngĩĩtĩkia atĩ no njĩke kaũndũ. No nyende kũmenya, inyuĩ othe mwĩna wheelchairs, ũrĩa wakũheire ĩno nowe waheire your brother, kana nũ wadonatire wheelchairs ici? Nĩ andũ nĩ ndagĩtarĩ, he mwanake ũyũ twamenyanĩte wa kũrĩa mĩceni, nĩwe anga mokire na ndagĩtarĩ angĩ, nĩo matũreheire. He ndagĩtarĩ mokĩte a kuma mĩceni, Kijabi Hospital. Makĩmũrehera gũkũ? Ciarehirwo nginya gũkũ. Mokĩte na mũthuri. Thaa ici harĩa tũrĩ na kũringana na ũrĩa mũkoretwo mũkĩigua na mwĩrĩ ũhana, no nyende kũmũria kĩũria kĩmwe tu. Mũngĩtuĩka no mũtwarwo thibitarĩ ta rũciũ rĩ, no mwĩtĩkĩre? No niĩ no thiĩ. Koguo nĩ ũkoragwo na mwĩhoko atĩ one day, one time, no ũrũgame rĩngĩ, nĩ ũkarũgama na nĩ ũgetwara na magũrũ? Njĩgĩa nĩ ngoragwo na mwĩhoko ũcio. Wa mwĩrori, nĩ rũgano rwa kĩeha mũno kuona mũndũ aciarĩtwo e mũgima, nĩ athiaga na magũrũ make, no gũgakinya handũ akaga hinya na agatuĩka atĩ rĩu mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ aragĩkorwo agĩgĩthiĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta wheelchair. Sylvester, watwĩra warutaga wĩra Nairobi, no nyende ũtũtarĩrie wĩra ũrĩa warutaga, na ndũnatũtarĩria, ũtwĩre hakinyire ha we ũgĩkinya atĩ rĩu onawe rĩu nĩ wakinya rĩu ndũrahota gũkorwo ũgĩtwara rĩngĩ. Nderutĩte wĩra wa gũthondeka rendio, ndathondekaga rendio Kangemi. Rĩu ndathiaga taũni kũgĩra spare, nĩndathiaga taũni niĩ mwenyewe kwĩgĩrĩra spare na ngoka. Rĩu kĩrĩa harĩa ndanjia kũremwo biũ rĩ, tuona nĩguo ndaigua ndanjia kũremwo nĩ hinya. Ndambata to Kangemi he handũ he karĩma ũguo rĩ, wambata karĩma kau na gũcoka rĩ, ngaigua nĩ ndanoga mũno mũno mũno. No nderia brother yakwa, niĩ taũni rĩ, ndaigua ta yanjia kũnema. Akĩnjĩra nĩkĩ, ngĩmwĩra mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, ona tũrĩma tũrĩa ndĩambataga kana tũ stair tũrĩa niĩ ndĩambataga nduka-inĩ rĩ, ndaigua tũkĩnema. Rĩu akiuga nĩ arĩtwaraga taũni we mwene. Rĩu 2009 rĩ, nĩguo ndanjirie kũremwo nĩ gũthiĩ. No nĩ ndathiaga na kamũtĩ na ngĩona nĩ karani support hanini. Rĩu kuma hingo ĩyo rĩ, ngĩũka harĩa ngiuma, ngĩigua maica ma Nairobi nĩ marema, tondũ ona nyũmba nĩ ĩrarema kũrĩhĩka, nĩ tondũ ndirahota kũhang'a ũrĩa mũndũ ahang'aga akona mbeca. Ngĩciria njũke gũkũ. Na mbere ĩyo, thutha ũcio rĩ, harĩa ndarutagĩra Kangemi rĩ, tũgĩtharĩrio, mwene akiuga nĩ arenda gwaka. Twatharĩrio, rĩu ndambindire njũke na gũkũ tondũ hatiarĩ ũndũ ũngĩ. Ngĩthiĩ harĩa Gavana 2015, ngĩhingũra nduka hau ya gũthondekera redio, ngĩthondeka ngĩthondeka, ngĩona hatirĩ na wĩra mwega, nginya nduka ndĩrerĩha, nyũmba ĩno ndĩrerĩha. Rĩu ngiuma hau. Rĩu ngĩcoka ningĩ ngĩciria njoke o Kangemi rĩngĩ. Ngĩetha kamwana ga cousin yakwa, nĩko rĩu twarutaga nako, rĩu ngĩanjia gũgatũmaga taũni, tondũ Brother ũcio wake wakwa twakoragwo nake nake agĩthiĩ Mombatha. Rĩu twakoragwo na kamwana kau. Ngĩona ona hingo 2016 ngĩona bado wĩra ndũroka ũndũ. Rĩu ngĩcoka gũkũ biũ. Kuma hingo ndirĩ ndathiĩ rĩngĩ. Rĩu ngoragwo ndĩ gũkũ. O gũkũ mũciĩ. Ngĩrora tũgũkũ ũguo. Okay. Koguo ũkoretwo ũkĩrora ngũkũ ciaku gũkũ mũciĩ na tũmaũndũ tũgĩũka twakora wĩna haha mũgũnda-inĩ no tũtarĩ hihi nĩkĩ ũgwĩkaga na tuona nĩ ũra mwĩroreri mũthuri ũyũ nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra video yake ũrĩa aragĩkorwo agĩgĩthiĩ na nĩ nyendaga gũkũririkania angĩkorwo we wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũkamenyaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na mũthuri ũyũ nĩ tuona ũrĩa aragĩkorwo agĩgĩthiĩ no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũgwĩkaga atĩa na hau thutha. Nĩ ndutaga tũwĩra tũnini ona nĩ handaga kanatharĩ kanini ga tũmĩtĩ na ngeitĩrĩria maĩ. Ndatwarĩrwo maĩ na hau he mwanake ũndwaraga ũcio wĩretwo Mwaũra. Akandwarĩra ngamwĩra ndwarĩra maĩ na haha andwarĩra rĩ nĩ njitagĩrĩria. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndũma ngũitagĩrĩria na haha. He ndũma handĩte. Na thiĩte ndĩciciarithanie ciarĩ mĩeũ ĩtatũ. Rĩu thaa ici nĩ over 50 mĩeũ nĩ ta over 50 thaa ici. Nĩ thiĩte ndĩmĩciarithĩtie ngĩhanda na ngona no ĩreka wega. Ona nĩ twenjaga na tũkarĩa rĩmwe. Koguo tũhana tarĩ andũ mena gũkũ gĩkũyũ-inĩ. No nĩ kũgeria. Nĩ kũgeria mwĩroreri by the way nĩ kũgeria kũringana na ũrĩa Thiĩ o na moko ũguo na ngahota kuona nĩ ndĩreka kaũndũ kanini. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ rĩ, bamĩrĩ-inĩ rĩ, nũ ũngĩ ũngĩkorwo ũrwarĩte side ya your mom kana your dad? Mwena wa wa baba na mami gũtirĩ mũndũ ũrĩ warwara mũrimũ ta ũyũ. No ithuĩ atatũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yothe. Ona cousins kana anybody gũtirĩ? Aca hatirĩ ũngĩ ndaigua ena mũrimũ ta ũyũ. Wow, mũndũ ũgwĩtwo Olive. Oliver. Olive nĩ mũirĩtu. I believe maita maingĩ rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wakora mũciĩ na mũno makĩria mũciĩ ũmwe anake atatũ a mũciĩ ũmwe nĩ mũrakora nĩ mũrwarĩte mũrimũ ũmwe mũrĩ atatũ mũrathiĩ na wheelchair andũ nĩ maragia ndeto nyingĩ andũ a itũra ona andũ amwe a bamĩrĩ ĩgiĩ ta rĩngĩ mũrimũ ũrĩa mũrwarĩte mwanageria gũkorwo hihi mũgĩetha kĩhonia kĩa hihi kũndũ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wacũngĩrĩirie ta rĩngĩ mũrimũ ũyũ kuma gĩbamĩrĩ ũguo? Mwena wa gĩbamĩrĩ tũtirĩ twetha nĩkĩĩ gĩtũmi tondũ tũtimenyaga. Ũrĩa twĩkĩte no ũguo ndamwĩra o rĩngĩ ndatwarĩtwo kũrĩa Kĩjabi na gũkiuga hatirĩ mũrimũ. No mwena wa kĩbamĩrĩ ndirĩ ndaigua ndirĩ ndaigua yani ndirĩ ndaigua yani gũkinya nĩkĩĩ gĩathire na mbere. Ĩĩ. Koguo ona mũtirĩ mwecirĩria nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩirie? Rĩngĩ nĩ twĩciragia tarĩ maũndũ ma kĩmũciĩ no tũtirĩ na uhakika atĩ nĩguo tũtiũĩ no gwĩciria tu twĩciragia. Ĩĩ. Nĩ ndĩretĩkia andũ a itũra a society nĩ maragia maũndũ maingĩ ndiũĩ kana inyuĩ mwanagĩkorwo mũkĩarĩrĩrio andũ makiuga bamĩrĩ ĩyo nĩ ũndũ fulani ũramarĩa. Ũrĩa ndirĩ ndaigua makĩaria ũndũ mũru no nĩ meraga aciari geriai gũcoka na mũciĩ mũthiĩ kũrĩ aciari anyu mũmenye kana harĩ ũndũ hihi wa kĩmũciĩ wacũngĩrĩria maũndũ maya. Ĩĩ nĩ maugaga ũndũ ta ũcio no ndirĩ ndaigua makĩarĩria ũndũ mũru. Ĩĩ. Since 2017 wanjĩra nĩguo rĩu waremirwo nĩ gũthiĩ completely na ũkĩambia gũkorwo ũgĩthiĩ na wheelchair. I believe ndwarĩ nayo. Ndiarĩ Nĩ nayo. kũgũra wagũrire kana gwathire atĩa ũgĩkinyĩria atĩ rĩu ũrĩkoragwo ũkĩhũthĩra wheelchair? Wheelchair ona ndĩanjia 2017 tiguo ndamĩgĩire ndaikaraga ũguo ndambaga kũrũgama tu no na gũthiĩ hanini rĩrĩa ndaiguire nĩndaremerwo ngĩikara ũguo na ndiarĩ na wheelchair. Wheelchair ya mbere my dad hingo ekire accident eka accident akĩheo kũrĩa Kĩjabi ngari ya gũthiĩ na tondũ agũthĩtwo magũrũ ũndũ atangĩahotire gũthiĩ. We nĩ ahona ndaumire amĩikaria augire ndekũmĩikara yani yani agĩthiĩ nginya akĩhona rĩu ahona wheelchair ĩyo ahetwo rĩ ĩyo nĩyo ndanjirie nayo nĩyo ndĩranjirie gũtũmĩraga. Ĩĩ arabu rĩu ndaikaranga rĩ he mũtumia tũthomaga nake kanitha-inĩ. Mũtumia ũcio ona mũthuri ũyũ twĩ nake haha rĩ nĩwe amerire hena anake mahana ũna na ũna. Mũtumia ũcio nake tũthomaga kanitha-inĩ rĩ mwanake wake arutaga kũndũ gwĩtagwo RVA kũrĩa kĩrĩa Kĩjabi thibitarĩ. Mũthuri ũyũ akĩra mũtumia ũcio kũhana nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩra mwanake wake. Rĩu athiĩ nĩguo aunganicire. He andũ he he andũ mateithagia andũ yani na kũheana wheelchair ũguo yani mahe o mũndũ wothe ũndũ ũrabatara wheelchair maheanaga kũu Kĩnjabi, no ti Kĩnjabi yani kĩrĩa yani nĩ nĩ donation ya na nja. Rĩu ndaiguaga nĩ mũndũ na yani nĩ ithe na mwana wake makahingũra nyamũ donation ya kũheaga andũ indo ta wheelchair. Rĩu nĩguo mwanake ũcio agĩthiĩ akĩaria na acio a kũu Kĩnjabi, akĩmera ndĩna anake mahana ũna na ũna. Nĩguo rĩu mokire tũgĩũka tũgĩthimwo, he ũndũ mũndũ athimagwo rĩu ngari ĩyo ĩgũgũ fit. Twathimwo rĩu mũthenya ũmwe wa merĩ magĩũka na ngari rĩu ngĩanjia kũhũthĩra ngari ĩyo na nĩyo ĩno njikarĩire. Ĩĩ. Koguo nĩ ta kuga ũhũthĩrĩte ngari ĩno mĩaka ĩigana? Ĩno nĩ tuge hũthĩrĩte mĩaka ta mĩaka ta ĩigana ta ĩtatũ ũguo. Ĩĩ. No nyende briefly ũndarĩrie kuma hĩndĩ ĩyo tondũ mũtũrĩre waku nĩ wakorirwo ũgĩcenjia, thaa ici mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa nginyagia thaa ici? Mũtũrĩre rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaritũha, tondũ nĩwona nĩ ũramenyete kwĩĩkĩra maũndũ, okorwo nĩ mbeca nĩ ũramenya kwĩcarĩria mbeca, okorwo nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ ũgakorwo nĩ ũreĩkĩra. No rĩu wĩra wakinyire mũthia nĩ harĩ na challenges nyingĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩbatara kaũndũ yes nĩ ũgũkorwo wĩna mũndũ ũngĩ no ndangĩhota gũgũteithia thaa ciothe tondũ nake ena maũndũ make, na ndũngĩrakara nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩona mũtũrĩre ũguo nĩguo waikara, na tondũ ũrĩa hana ona ti maũndũ maingĩ ingĩhota tondũ ona moko nginya magũrũ yani hatirĩ handũ hena hinya atĩ no he mũndũ ũngĩkora magũrũ nĩmo mena moko mena hinya, rĩu niĩ guothe nĩ rĩu ingĩkorwo hatirĩ ũndũ ingĩĩkĩra. Rĩu maũndũ mau makĩritũha okorwo nĩ ta nguo ndingĩhota kwĩhũra no hũrĩirwo nĩwona, haya Kũrugĩrwo no ũrugĩirwo ndũngĩhota kwĩrugĩra kana yani tuge na njĩra nguhĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũngĩĩkĩra. No rĩu ta kwĩhe irio icio nĩ ũkwĩhe icio ndũkũremwo nĩ kwĩhe irio. Rĩu mathĩna ta macio ũguo ĩĩ. No nyende ũtwĩre we ũtuĩtwo mwana ũrĩkũ? Niĩ nduĩtwo brother ya my mum. Na baba. Brother. Mũrũ wa nyina na baba. Hena ndiũĩ kana nĩ mũmũĩ, onake nĩ arĩ wathe fulani etagwo John. Ainĩte rwĩmbo rwa kũgĩa wathe ti kĩremwo na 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 na, he kamwana kainaga ũguo. Agĩkinya kũina rwĩmbo rũu rĩ, nĩ ũrĩa onete na ũrĩa onetio nĩ maica. Thaa ici harĩa mũkinyĩte rĩ, no ũikare thĩ ũ encourage mũndũ ũngĩ? Kana we no wĩrire mũndũ maica harĩa makinyĩte ndũrona bata wamo? Aca no niĩ encourage no niĩ no niĩ encourage mũndũ ũngĩ, maica maica ndũngiuga atĩ rĩu nĩ makinya mũico tondũ nĩ kwahana ũũ kwahana, yaani maũndũ mangĩ ona mekĩka Ngai ndaga o mũbango egũgũbangĩra, ĩĩ, ĩĩ ũndũ ta ũcio ũguo. Sylvester, mũtũrĩre waku we mwe to warĩ mũndũ werutagĩra wĩra wa njĩra warĩ kũrĩa ũguo taũni Nairobi Kangemi nĩ werutagĩra wĩra waku na rĩu mũtũrĩre nĩ woka nĩ waikara ũguo rĩu kũhana gũkoretwo kũhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno tondũ he kaũndũ ũngĩenda gwĩka ndwĩhota gwĩka. Ta rĩu ta niĩ rĩ, ona mbeca iria cia disabled ndirĩ ndanjia kũheo. Nĩwona icio icio thirikari ĩheanaga ũngĩheo nĩ igũgũteithia, ndirĩ ndaheo. Rĩu ũgakora rĩngĩ ngũkũ ciaku nĩ ũkuona itirĩ irio na ndũrĩ na mbeca no wethire mũndũ ũmũhoe. Icio nĩ nĩcio challenge cia cikoragwo gũkũ nditũ. Nĩ mũrĩ mwona mũndũ wa wendi mwega ũngĩũka kũmuona kana harĩ andũ mokaga kũmona? He, rĩngĩ nĩ mokaga rĩmwe na rĩmwe. He athũngũ mokĩte mweri wena na magĩtũtiga matũhe irio nyingĩ. Tũrarĩire thikũ nyingĩ biũ irio icio, mũcere na indo ingĩ. No mwende, no mwende harĩ ũteithio mũngĩenda kana mũngĩkorwo mũraigua anga haha tũngĩkĩrwo ũũ rĩ, no twambambatĩre hanini, haha tũngĩteithio ũũ rĩ, maica maitũ no magarũrũke. Harĩ ũteithio mũngĩenda? Ĩĩ nĩ harĩ. Rĩu kĩndũ njugaga mũrarita wa ngũkũ rĩ, nĩ ũĩ ngũkũ itirĩ maũndũ maingĩ. Mũrarita wa ngũkũ tũngĩteithĩrĩrio na mbeca rĩ, mũndũ nĩ ekũhota kũrera ngũkũ. Na hatingĩaga mũndũ ũrĩtũteithagia ona kũhe irio. We koguo ona ũngĩreherwo ngũkũ haha ũige ngũkũ. Na ngũrĩrwo irio rĩ, nĩ ngũcirera rera. Tondũ ona ingĩreherwo cia matumbĩ njĩrwo nĩ cia matumbĩ rĩ, ngũrĩrwo irio rĩ, ciakinya nĩ kũrekia, cianjia kũrekia rĩu ndigĩrwo hau rĩ, no ngerie gũpambana nacio. Oliver, we ũngĩenda atĩa? Ona niĩ no ũndũ ta ũcio wa ngũkũ, Tondũ rĩu gũkũ maũndũ ta macio nĩmo mangĩhoteka tondũ okorwo nĩ ta ũhoro wa ũrĩmi kũrĩma kũu no nemwo. Ona tuge ona ndĩna mbeca ingĩhota gwĩka atĩ yaani mĩena ya mĩrĩmĩre gũtiuraga mũno koguo ũndũ ũcio wa ngũkũ nĩ mwega ona tani. Ĩĩ. Ĩĩ bata nĩ ũkorwo na mũndũ ũgũcihe irio. Kĩrĩa ĩkuoneka wĩbange ũguo, ciakinya handũ ikwĩhe irio na kĩ, yaani ikwĩgũrĩra, nĩũĩ nĩikinyaga handũ igakorwo nĩ ikwĩ support cio cienyewe. Rĩu mũndũ angĩkorwo na ka project ta kau no kamũteithĩrĩrie. Ĩĩ. Wow, mũngĩciona no mũhote gũkorwo mũgĩcitungata. Ĩĩ no tũcitungate. Ĩĩ. Reke ndĩmũrie na ndĩmwĩre rĩu mũrĩ erĩ, wanakorwo na bamĩrĩ? Niĩ ta hakwa ndirĩ ndakorwo na bamĩrĩ, no kahinda-inĩ kau mwĩrĩ warehire thĩna nĩguo ndebangĩte kũgĩa na yani kũgĩa na bamĩrĩ. Ona ndarĩ na mũirĩtu ndendaga kũhikia, no nĩ twarĩtie na tũkabanga na kira kĩndũ. No rĩu ngwĩciria ona akĩonire situation ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ngwĩciria akĩona ti ũndũ tũngĩteithania, akĩanjia yani ũkona nĩ ara nĩ ta arakũrĩra. Rĩu hau na hau na hau na hau na hau nani no ũyũ mũndũ no ndĩrĩ o binadamu, ndĩrĩ o mũndũ yani. Ũndũ ũyũ ngĩona ũndũ ũyũ nĩ challenge ona ũngĩkorwo nginya mũndũ ũkwenda ũngĩenda mũndũ ũkwenda kũgĩa na bamĩrĩ arona ũndũ ũyũ nĩ mũrigo rĩ, rĩu ngĩikira ũguo ndiacokire gwĩciria ũndũ ũcio rĩngĩ. Ĩĩ. Sylvester ĩ we? Niĩ ona niĩ ndirĩ ndagĩa bamĩrĩ. No ndanakorwo na airĩtu. Ndanakorwo nao. Kijana barubaru. Ndanakorwo nao no ndiahikanirie. No he ũngĩ ndendaga kũhikia 2008. Ona arĩ Mũtanzania kwanza. No rĩu maica ndonire nĩ maritũ rĩ, ngĩona ndingĩhota kũmũrĩithia wega. Ngĩamba ngĩtigana na ũhoro ũcio. Ona kwanza nĩwe wathire agĩthiĩ biũ. Tondũ ngwĩciria nĩ arorire akĩona mũndũ ndehota kũndora wega. Wow. Mũndũ ũgwĩtwo Sylvester nĩ mwatũtarĩria atĩ hena your brother ũrĩa ũrĩa nĩwe mũkũrũ. Ũcio Hena ũngĩ brother disabled. yanyu ya na onake ahana o ta Ũcio inyuĩ. nĩ wa gatatũ. Ũcio wa gatatũ. No nyende tũtarĩrie nake hihi rũgano rwake rake rwahanaga atĩa nĩgetha onake akinye hau arĩ. Nake rũgano rwake no ta rũrũ, tene nĩ ahotaga kũruta wĩra, ona kũrĩma arĩ mũrĩmi mũno o gũkũ, ona maĩ ona ena hurubaro nĩ angĩathire atahe rũĩ, no rĩu athire hinya ũgĩthiĩ ũkĩaga, no anjirie akĩruta kothi ya gũtuma nguo 1986, akĩmĩruta akĩmĩruta, onake taũni no etwaraga kwĩgĩrĩra material kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba. Na kũrĩa guothe ona Eastleigh nĩ athiaga, twarĩ onake, onake akorwo o Kangemi bado. Nĩ athiaga nginya kwĩgĩrĩra material, araruta wĩra ũcio, akĩruta wĩra ũcio nginya kĩrĩa 96 rĩ, harĩa arutagĩra wĩra agĩtharĩrio. Atharĩrio nĩ arutĩire wĩra nyũmba na gũ struggle kũnene, na ena bamĩrĩ, okorwo mũtumia wake arĩ mũciaire, nĩ arutire wĩra ũcio na gũ struggle mũno. A struggle rĩ, Nĩguo etirwo wĩra, akĩrwo nĩ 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 sister ya ya mũtumia wa brother yakwa, agĩthiĩ akĩmwandĩka wĩra Athi River, wa gũtuma nguo. Rĩu agĩthiĩ akĩanjia kũruta hau. Kuma hingo ĩyo rĩ, agĩtuma agĩtuma agĩtuma, kĩndũ, onake ngwĩciria kĩndũ 206 rĩ, nĩguo anjirie kũremwo nĩ gũkinyangaga macini. Rĩu kuma hau akĩanjia rĩu gũikarĩra wheelchair akiuga ndarĩ na hinya. Ona ũrĩa atembea agathiĩ akagwa ũru mũno. Ona hingo agwĩte akagũthwo mũtwe mũno. Nĩ kuma hingo agĩtiga gũtembea. Agĩtuĩka no gũikarĩra ũrĩrĩ-inĩ. Nginya rĩrĩa rĩu akĩonire wheelchair. Rĩu akĩanjia gũthiĩ nayo nginya thaa ici. Athiaga nayo. Na watwĩra ũcio ena bamĩrĩ na mũtumia na ciana. No mũtumia matirĩ nake. Nĩ atumia ona bado mangĩona mũndũ ndareka ndarehota wega rĩ, nĩ mathiaga. Ũcio mũtumia wake onake nĩ athiĩ, no mũriũ nĩ maikaraga nake mũriũ wake. Mũriũ nĩkĩ ekaga? Mũriũ anga nĩ aramũrutire kothi, nĩ hingo ararĩkia form, e ariũ erĩ, no rĩu ũrĩa mũkũrũ anga nĩ arutaga wĩra wake, rĩu ũrĩa mũnini wa kerĩ wake nĩwe maikaraga nake, nĩwe ũmũroraga, kũmũrugĩra. Na mũndũ ũgwĩtwo Sylvester Kũringana na rũgano rũrũ ruothe ũrĩa mwagĩkorwo mũgĩtwĩra rĩ, bamĩrĩ yanyu mwanageria gũka hamwe mũrĩ othe thutha wa kuona mũndũ wa mbere, wa kerĩ na nginyagia wa gatatũ nĩ akorwo rĩu arathiĩ na wheelchair ĩno, mwanageria gũkorwo mũgĩũka hamwe bamĩrĩ yanyu yothe gwĩciria ũhoro ũyũ, kwarĩrĩria ũhoro ũyũ, gwĩciria hihi nĩkĩ gĩtũmi? Gũtirĩ twacokanĩra wega, ona hingo tũrendaga gwĩka atĩ nĩ last year nĩguo twanjĩtie gũcokanĩra twĩcirie ũhoro ũyũ. No rĩu na thaa ici tũtirĩ tũrabauru biũ, no tũrenderea naguo tũmenye ũrĩa tũgwĩbanga. And we are wishing you all the best. Tũkũ-hope gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Oliver, ta mĩeri mũgwanja ũguo mĩhetũku gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Maĩ Mahiũ nĩ kũrarĩ na ituĩka rĩa maĩ, na ndirakĩmenya kana inyuĩ nĩ mwakorirwo mũkĩhutio mwĩ gũkũ ũguo. Ĩĩ nĩguo o ũguo hatarĩ nĩ kwagĩte na ituĩka rĩa maĩ, no rĩu kũrĩa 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 matuĩkire nĩ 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 yaani nĩ hanene na haha haitũ, ona gũtuĩka ona ithuĩ no twetirie tondũ kũrĩ o kũrĩ o mĩkuru, ta rĩu haha haha muokĩra nĩmuona hena mũkuru ũgerete hau, ona ithuĩ tũtiamenyaga kana no kana no no maĩ mau no moke nao kana tũtiamenyaga. Koguo nĩ twarĩ na guoya mũingĩ tondũ tũtiũĩ na ithuĩ ũrĩa kũngĩthiĩ tondũ ona nakũu mokire gũtirĩ mũndũ weciririe kana maĩ no moke nakũu. No ithuĩ nĩ twarĩ na guoya mũingĩ wa kuona ithuĩ tũngĩkorwo sijui kũngĩthiĩ atĩa. Nĩ twarĩ na ũndũ ta ũcio wa gwĩtigĩra. No rĩu matiatũ affect matiokire. Ĩĩ. Ona na hena mũndũ watũtarĩria nĩ kwarĩ na ituĩka rĩu rĩa maĩ rĩokire maita merĩ, mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda. Haya, nĩguo o ũguo atarĩ nĩguo o ũguo ũrauga o ũguo werwo nĩguo. Rĩu rĩa mbere nĩ rĩokire rĩa mbere rĩ hakuhĩ na maĩ mahiũ taũni. Arabu he rĩngĩ rĩacokire gũka rĩ thutha-inĩ o haha hakuhĩ na ti hanene nĩho tũtahaga maĩ ona thaa ici harĩa tũtahaga maĩ thaa ici korwo nĩ korwo gũtirĩ na maĩ ma kĩrĩa tũtingĩrĩ gwa gũtaha maĩ. Tondũ harehirwo mahiga hakĩihũrwo mahiga no hatirĩ ũndũ ona hatirĩ mũndũ hatirĩ maĩ mangĩonekana. Nĩ matahagĩrwo rĩngĩ kũrĩa nĩũĩ no megũkiumia kũu mahiga-inĩ mwena kũndũ harĩ na kamũberethi. Rĩu hau nĩho andũ mekaga atĩ, no korwo gũtiarĩ ũndũ tũngĩetha, no ona rũu rwarĩ o rũĩ rũnene. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. Sawa sawa, asante sana. Na rĩu njũrie rĩ, inyuĩ mũikaraga o gũkũ mũciĩ kana nĩ mumagĩra rĩngĩ na kũu ũguo bara? Ndona hena mwanake ũrakorwo ũkĩmũcukuma, ũcio mwanake nĩ wanyu kana? Ũcio nĩ mwanake wa my brother. Oh, wa your brother. Ĩĩ nĩ mwanake wa my brother. Ta rĩu mũngĩtua gũthiĩ handũ rĩ, nĩ mumagĩra? Nĩwe ũmũtwaraga? Ĩĩ nĩ tũngĩtua kumĩra ta rĩu handũ nĩ ũgwĩta nduthi, okorwo tuge ũrenda ta gũthiĩ ta rĩu Maĩ Mahiũ shopping center kana o Maĩ Mahiũ taũni rĩ, ũgwĩta nduthi ĩyo ĩkũige okorwo nĩ harĩa barabara ũthiĩ ũingĩre ngari, kana okorwo ti ũguo tondũ nĩ nduthi nginya kũu, na nduthi ĩyo no menya no ĩrenda mbeca rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩra no wage gwĩka atĩ. Ĩĩ na rĩu ta okorwo nĩ mũthenya wa Sunday nĩ tũthiaga kanitha, no tũthiaga kũu Maĩ Mahiũ, andũ acio a kanitha matũgĩraga o gũkũ na nduthi. Ĩĩ. Oh, nĩ mũthiaga kanitha? Ĩĩ nĩ tũthiaga kanitha. Wow. Mũndũ ũgwĩtwo Sylvester, kĩũria gĩkĩ nĩ ngũrĩtie your brother, kĩgiĩ mĩario ta rĩngĩ ĩngĩkorwo yarĩtio nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie, andũ a neighbors, me ũhoro wĩgiĩ ũrĩa inyuĩ mũhana. Wanaigua kamwario andũ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ inyuĩ? Aca ndirĩ ndaigua. Aingĩ ao nĩ tha matũiguagĩra mũno. Aingĩ ao nĩ moragia nĩkĩĩ twekire. Makoria kwahanire ũũ na matimenya. Ndirĩ ndaigua mũndũ akĩaria ũru. Na andũ nĩ mokaga kũmũcerera hihi gũkorwo makĩaranĩria na inyuĩ? Maticeraga mũno. No rĩu kĩndũ kĩndũ ta kanitha rĩ, nĩ tũthiaga o Sunday, he andũ a kanitha matũgĩraga na nduthi. Magatuoheria wheelchair ĩkohererio hau, na hagoka mũndũ wa thutha waku na ndereba rĩu wa nduthi. Tũthiaga o Sunday nĩ tũgĩragwo haha tũgatwarwo kanitha. Tũthiaga kĩrĩa, ĩtagwo Holy Repentance, kũrĩa Maĩ Mahiũ. Kũringana nawe rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kana nĩ wĩciragia na nĩ wonaga hihi no ũthiĩ thibitarĩ-inĩ ũrigitwo na mũtũrĩre waku ũcoke kawaida? Ĩĩ nĩ njĩtĩkagia. Ngĩona mũndũ ũkũndwara rĩ, no thiĩ nyende kũmenya nĩkĩ. Okorwo nĩ ũndũ ũkũhotekeka rĩ, thondekwo nĩgetha maica macoke o kawaida. Hĩndĩ ĩyo watwarĩtwo Kijabi rĩ, ndagĩtarĩ aigire thĩna nĩkĩ? Niĩ oro rĩu tũratuo nĩ mũthenya, nĩ last year. Ona hingo ĩyo nĩ wheelchair twendaga gũthimwo. Hingo ĩyo ndiarĩ na wheelchair. Nĩyo twendaga andware kwa tũthimwo. No ndiathimĩkire gwatuĩkire gũtirĩ, rĩu nurse ũrĩa warĩ hau rĩ, nĩwona ũtarĩ na mbeca ndangĩkwĩra mahĩtia thĩna waku. Okay. Ndona gũkũ mũikaraga na mamu na wamwĩta your nephew. Hena mũndũ ũngĩ mũikaraga nake gũkũ? He brother akwa mũkũrũ. He brother akwa mũkũrũ nĩwe mwene gũkũ mũciĩ ũyũ wĩ haha kĩanda, na mũtumia wake nĩ agĩkoragwo kũu rĩrĩa twenda ũndũ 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 egwĩta okorwo nĩ ta gũtũmana, okorwo nĩ kĩndũ tũrenda nĩwe tũroraga ũtwĩkaga atĩ, ĩĩ. Oh, so your brother nĩ amũ-providagĩra hihi ta rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa mũrabatara? Rĩu nake ndarĩ na wĩra atĩ mwega, No gũ struggle oro ũguo kĩrĩ ona o ũguo. O nĩ Ĩĩ, o- amũroraga. Ĩĩ. Okay. No nyende tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũkorwo ta rĩngĩ ũkĩhoya mũndũ wa wendi mwega, mũndũ ta rĩngĩ wĩ hau arerorera video ĩno, na no ende ta rĩngĩ gũkorwo agĩgũ support ta rĩngĩ na njĩra ya gũthiĩ thibitarĩ, ũkorwo ũgĩthimwo mũrorwo thĩna nĩkĩ, na nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa makũhana. Ĩĩ, hatingĩkorwo na thĩna. Ingĩona mũndũ wa wendi mwega rĩ, ndwarwo thibitarĩ ndorwo menye nĩkĩ menye nĩkĩ rĩ, no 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 njigue no njigue yani no ngene. Ngwenda rĩu ũrore harĩa kamera-inĩ ĩrĩa, ũhoe mũndũ ũcio ũrakwĩrorera, mũndũ angĩkorwo nĩ wa wendi mwega na no ende gũkwĩnyitĩrĩra. Ĩtagwo Oliver Gatheru. No nyende mũndũ ũngĩnyitĩrĩra, yani mũndũ wa wendi wega, mwendi wega ũngĩnyitĩrĩra no nyende, ta rĩu no nyende ta gũthiĩ thibitarĩ, nĩgetha ndorwo menyeke menye yani menye nĩkĩ, kana harĩ nĩ ũndũ ingĩteithĩka na ingĩteithĩka no ngene. Ĩĩ korwo mũndũ wa mũndũ wothe ũngĩkorwo na yani mũndũ wa wendi mwega no andeithie gũthiĩ ũhoro wa thibitarĩ, ndorwo ndorwo menyeke nĩkĩ. Ĩĩ. Wow, asante sana. Sylvester, onawe ngwenda woyo kanya gaka ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ũcio wa wendi mwega. Niĩ ingĩona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria wa wendi mwega rĩ, no ngene ndwarwo thibitarĩ menyeke nĩkĩ, nĩgetha maica mathiĩ na mbere ũkĩmenyaga nĩkĩ kĩrakũrĩa. Arabu rĩ, njĩre thirikari, okorwo handũ ĩngĩtagĩa disabled rĩ, acio nĩ maheo 2000, no ta okorwo he mũradi thirikari ĩngĩteithia mũndũ naguo rĩ, ĩgoka ĩgateithia. Okorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩndũ tũngĩta ta disability fund rĩ, mũndũ angĩheo onokorwo nĩ arĩrĩhaga kahora rĩ, akaheo mbeca ta icio ageka kaũndũ kangĩmũteithia rũciũ. Citirĩ cia gũkinyĩra? Aca, ici cia disabled ndirĩ ndaheo. No nĩ ũĩ nĩ cikoragwo kuo? Ndeyandĩkithia last year, na ndirĩ ndĩramenya ona rĩu kana nĩ ciumĩte. Ndirĩ ndamenya kana andũ arĩa marandĩkithia September last year, kana nĩ mahetwo. Nĩ mwandĩkithirie marĩtwa manyu? Ĩĩ niĩ nĩ ndandĩkithirie marĩtwa makwa. No rĩu brother akoragwo nĩ aheagwo ciake. Ona mũkũrũ nĩ aheagwo. Niĩ no niĩ itaheagwo. Thirikari ĩrore disabled mũno. Na nĩ twakiuga. Na makageria gũtonya macinani thĩiniĩ. Okorwo nĩ ta nĩ ta mũthuri wa itũra akamenya handũ hena disabled nĩ haha kana cibũ, nĩ magokaga makamarora kaingĩ, makarora ũrĩa marenderea. Mwĩroreri witũ wa E-Vibes TV hamwe na Gĩkũyũ Flavor, nĩ twakorwo tũcerete mwena wa Mai Mahiũ, itũra rĩgwĩtwo Mũniũ, na nĩ twaranĩria na athuri erĩ, tondũ njuge ndingĩenda kũmeta anake, mĩaka nĩ maikangĩtie, thima rĩu wathe nĩ ũkoretwo wa kũmaingĩra na magakorwo mena hena tũmũndũ tu matigarĩtie nĩgetha maica mao makorwo me complete. Nĩ twaria nao na nĩ matũhe ũrĩa wothe mangĩenda, na hena ihoya rĩmwe makorwo makĩhoya rĩrĩa ona niĩ ndaigua rĩahutia, no mende mateithio gũthiĩ thibitarĩ, na rĩa kerĩ no mende mũndũ wa wendi mwega ũngĩmateithia na kũiga ngũkũ, especially tondũ o gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota kwĩĩkĩra tiga rĩu kũ move around haha ũguo mũciĩ ũyũ mũrona, na ngũkũ icio tu nocio cingĩmateithia at least monage kĩndũ gĩa kũrĩa o mũthenya. We ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, we ũhutĩtio, we ũraigua wĩna kĩndũ ũngĩhota gũteithia andũ aya nakĩo, twakwĩhoya twĩ ta Gĩkũyũ Flavor na E-Vibes TV, ũkorwo wa kũmacerera na ũkorwo wa kũmateithia. Ta ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga, ugaga atĩa? Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ twarĩrĩria mũndũ ũcio wa wendi mwega, no nyende hihi mũndũ ũcio wa wendi mwega rĩ, angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra hihi na njĩra ĩhana atĩa? Mwĩna namba ya thimũ ĩrĩa angĩmũkinyĩra nayo? Ĩĩ angĩenda gũtũkinyĩra ũrĩa angĩtũkinyĩra twĩna namba cia thimũ, na namba yakwa nĩ 0704 782 145. Ĩĩ no anginyie na njĩra ta ĩyo. Ĩĩ. Tacokera namba rĩngĩ. 0704 782 145. Rĩtwa rĩa M-Pesa? Rĩtwa rĩa M-Pesa rĩgũka Oliver, Oliver, Oliver Mwaũra. Ĩĩ rĩkumia Oliver Mwaũra. Ĩĩ. Sylvester nĩ ũrĩ thimũ? Ĩĩ nĩ ndĩ thimũ no no thaa ici nĩ yathũkire, ihiga nĩ rĩathũkire. No rĩngĩ nĩ ndĩmĩkĩra ihiga rĩngĩ ĩgakorwo ĩ on, no kaingĩ ngoragwo ndĩ mteja. Ũkoragwo Koguo no mahũthĩre namba ĩyo makinyĩire mũndũ ũgwĩtwo Oliver nĩ magũkinyĩire. Na bado ona yakwa mangĩoya rĩ, no wega makorwo nayo. Okay, kĩheane. Yakwa nĩ 0728 65 41 99. He rĩtwa ĩkwandĩka Sylvester Mwaura M-Pesa. Cokera rĩngĩ. 0728 65 41 99. Rĩtwa ĩrute Sylvester Mwaura. Oh, asante sana mwĩrĩrĩ, ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria interview ya mũthenya wa ũmũthĩ, na o toguo mũruna agĩkorwo akiuga atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Ngũririkanie rũrũ ruma rũgano rwa kĩeha mũno kuona athuri aya erĩ maciarĩtwo mena ũgima wa mwĩrĩ, no ĩndĩ thĩna wa o magĩkũra, thĩna wa mwĩrĩ ũgĩũka ũgĩmakora, na rĩu mũthĩ ũyũ makoragwo magĩthiĩ na wheelchair. Ũmwe wao ndangĩhota gũkorwo akiuma harĩa arĩ, mũndũ ũĩkaine ta Oliver, no ũyũ ũngĩ nĩ ahotaga gũkorwo agĩgĩthiĩ na haha thutha mũgũnda-inĩ, agagĩkorwo agĩgĩthiĩ kana agĩgĩka kĩndũ kĩũĩkaine ta kũharĩrĩria ngũkũ, kũhanda mĩmera, no athiaga na njĩra ya moko kana ahũthagĩra moko make gũkorwo agĩgĩthiĩ. Na koguo nĩ wega we wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩa goro mũno gũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Na ngũmenyithia atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media, na ngwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ngĩhungura ng'ongo na ng'ongo na itoka ciothe cia bũrũri wa Kenya gũtigĩrĩra nĩ ndĩrakũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra. Asanteni sana, tunawapenda sana. Mwĩrori, na tondũ tũgũkorete Mr Sylvester akĩrĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ, tũkwenda agĩkorwo akĩharũrũka haha o wega atũtware nginya mũgũnda-inĩ, tũkorwo tũgĩkuonia maũndũ marĩa Sylvester agĩkoragwo agĩkĩruta harĩa ũguo mũgũnda-inĩ. Sylvester, ngwenda tũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ. We iria gloves. Oh, gloves. Okay. Nacio ndakinya hau kagĩti-inĩ ngaruta. Toa, toa, toa mic. O rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaigua nĩ ĩgũithagia. Nĩkĩ mararũgamia hau? Ũkwehera nakũu? Ĩ mũtigũcoka ũũ? Tondũ njũkaga ũũ. Ndĩrenda ũthiaga rĩu ũũ. Ngacoka ngoka ũũ. Ĩnyitagĩrĩrio ũguo na kanyamũ gaka ĩ. Thiĩ o kahora. Hau. Rũĩ-inĩ na ngwendaga nyone kana nĩ ũkũrũgama rĩu. Rũgama aca. Agĩũke tu. Rũgama Gĩũke. nĩ ndingĩrũgama. No Ngai. Nipumue kidogo.